Tukumurika ciĩgie mucemanio munene uria wi guku mucii wa Nairobi, mucemanio uria urehete mabũrũri mothe guku na gugakirwo kina nigetha tukorwo tukiarĩrĩria uhoro wigie ucenjia wa rĩera, uhoro wigie climate change ni undu umwe wa maria mararĩrĩrio na njĩra nene muno makiria kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere guku mucii wa Nairobi tukiambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ. No mbere nene cia mbũri nĩ hĩa. Karibuni sana. Asante. Mheshimiwa Kakuya kwĩrwo atĩa? Gwiciria kuria nyumite ti guthuku. Ndingihota kumenya wa ituri ciothe tondu nwamenya andu matararainie ndungimenya kuna ni kurairie mwaki kana gutiri no kuria nyumite ni kwega na bakasi no thio ngiona matahurite cia kuga kwina ugwati ndia cia ku ni kurungaru otherwise ni ndona bururi nduthiete uru no turathi tugikinyukagia na makiriona ndeto te wageria kugweta rucine ya global warming juge no ndeto ya bata muno hari bururi hari group hari thi ngima tondu andu ni matwikire enemies of mother nature na andu magicenjia makinya moria Ngai athondekete thi ikare ni andu gukorwo mari na kindu gitagwo greediness na magituma setup icenjie na riera rigituika ni thu ya mundu koguo tukeria macio tukariganirwo ni kiara kia ndora kabisa ni kimwe ya contribute na ni tuguka hau ni kimwe ya contribute mathina mariku mathina maya tondu toxics ti kindu kiega riria kiranyuo ni andu makainhale tondu ucio ni urogi no urogi ucio no wakumoraga magakuona miaka 40 na 50 makakwatiri miaka ire magire kuikara ya muturire wa thi kabisa koguo ni tutonye ndereti-ini. Thank you. Muthuriti Alex Mwathi. Yes. Karibu sana. Asante sana. Nyambe geithie mwirori wothe wa Kameme haria aruma bururi-ini aria me diaspora na maratuthikiriria amukira ngeithi citu njokie ngatho o ringi kiona kamwe kagukiria na andu aitu you know I feel honored ni ngatho muno na ndigwa ndikite muno ndi handu haha mugeithie muno andu aitu na ndimurikanie ibuku ria Ezra murango wa 6 kamuhari ka 47 kariga mundu agia guthikiria muthamaki kana age guhe mutongoria ngatho mumuherithie na hinya muno ndio kanuro metiki tathomete athamio kana ikio njera kana orago mono maigana ni matatu na ni muturahũthĩra thaa ici na rĩu basi muturi au muturi na rĩu irari Arsenal era confirm mono maigana na kumaira magaitiguthi oro wa mundu witagwo mucai arigona ndanaroka wira umuthi ngari arongire rigo gacaga-inĩ o kaũndũ karaimĩra ka very interesting ligi ya Kenya ri ya muvira to nĩnjũ tũtirũmagĩrĩra ri he kĩrabu kĩretwo Murang'a Seals nĩwe nĩkĩo gĩtongoretie for the first time Murang'a Seals niwe atongoretie nĩo mena point nyingĩ Super League mena kiratu kinene gukira Western na nya imagine nĩngũtũmĩire kĩrĩa gatembo kau one nĩo me tops na mena point 3 ahead mũndũ marũmĩrĩire kuni kuoneria mwaka mothe kuoya gĩkore kĩu ngeciria tũhe nĩ tũronekire hau nĩ mĩeke ĩroraga andũ a Murang'a we magĩkĩrũra andũ a Murang'a marakĩũrania tũĩ tũiguaga gĩtĩa ngoro mahĩanga na ngamumbia tũigareke tũcokanĩrĩrie indo na nĩ wega mũno makĩria ũcio nĩ good news very good no umenye andũ acio ri andũ ametumi-inĩ mo marĩ mbere mũno nĩ gũcoka macokire thutha ũguo ndĩciragia mangĩcoka na kũu marore ũrĩa kũrĩa moimĩte ũrĩa maperformaga Kenya economically rĩ no mamenye andũ macereirwo na macokio harĩa hetagwo magomano ma njĩra mebange haraka metahĩre bũrũri ũyũ tondũ nĩ gwĩtahĩra na tugwĩtahĩra na kĩ nĩ gwĩtahĩra na kĩo to kĩrĩa kĩa mũgũnda kĩo nĩ heo icio ciothe mũhehetwo all talents itirĩ kĩndũ itangĩmĩka gũtirĩ nĩ ikinya rĩega mũno makĩria na Murang'a hae kũgwetwo niĩ ndũĩ njugaga east or west home is best koguo nĩ wega atĩrĩrĩ ndĩna tugire horo igie ũcenjia wa rĩera no matha matiambia gũkararania na mũndũ wĩtwo Kalonzo
tondu riu Kalonzo ni aratikirire president Ruto ni president na roiga riu ri tugwiciria horo wa 2027 Karua matharaugire no wauga ithuĩ nĩ tũĩ ndarĩ hau kũringana na watho na ũngĩrora ngathĩti ya People Daily nĩ ũkuona riu Azimio nĩ yambia kũgĩa na njatũkano muthiriti mwathi urona atia kana Raila nĩ araheirwo karamu kega araingĩrĩra Kalonzo matha witũ araikio nja maũndũ nĩ marekĩkire maigana ũna mũndũ Kalonzo nĩ maneigire ũyũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri twetĩkĩra tondũ gĩceria rĩ ona Martha angĩgeria gwĩcirithia na tuga nĩ wakiri na rĩmwe gwĩciria atuĩka mwana ciaca nĩ ariganagĩrwo nĩ ũhoro wa wakiri rĩ gĩceria mũndũ nĩ acagũrirwo mũndũ nĩ mwathire igoti-inĩ rĩoigire nĩ weka atĩa no acagũrwo nĩ athire akĩhĩtithio ici ng'ano ingĩ nĩ mĩnyonyo nĩ ũrimũ twĩte ũrimũ number 2 nĩ mwetĩkĩra atĩ inyuĩ mwĩ Azimio nĩ mũkwaria na thirikari na nĩma mũgathondeka mĩbango thirikari ĩtũme andũ ake na inyuĩ mũtũme andũ anyu mũcemanio harĩa Bomas no kanjia kawarĩ kũ maũndũ macio magĩkwo nĩgetha ũrege tondũ agĩkorwo matirĩ legitimate rĩ mũraria nao nĩkĩ number 3 nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno gwatuĩka nĩ gũcagũrwo andũ a gũthiĩ kwarĩrĩria mwena wa Azimio andũ nĩ moria Martha we rĩ nĩkĩ wareire haha metha-inĩ meaning agĩkorwo andũ a Azimio enyewe maramwĩra nĩkĩ wareire metha-inĩ rĩ nĩ kuonania matiramũrecognize akĩ ta co-principal na akorwo matiramũrecognize rĩ kuna mĩario yake ndĩrarĩrĩria ũhoro wake wao she's not arearia ta Mũkenya ũrĩa mheshimiwa ũmũthĩ angĩũkĩrwo igia atĩrĩrĩ nĩ aregana na UDA nĩ aregana na president no man is an individual ndararĩria ũhoro on behalf of anybody else na hihi wega nĩ gũtuĩka atĩ mũndũ wothe wĩna meciria make rĩ no eke ũguo ũcoke ũririkane hena push and pull tondũ arora ngathĩti ya Nation nĩ ĩraria ũhoro wa kumĩra kwa Raila kuma siasa-inĩ iragwetwo nĩ mũrũ wa nyina Oburu na Oburu nĩwe waragia no ũtũmagwo ngathi agacogotheka ũndũ na agiye kuga nĩ akũretire rĩu kanzo enda nĩ maragwetire o mĩari-inĩ mĩao nĩ maragwetire nĩ agwĩka atĩa nĩ akũretire kũ nĩ kuonania Azimio nĩ kwaga kĩ mũtongoria rĩu koguo rĩu Kalonzo nĩwe legitimate kũringana na mĩaka ĩrĩa marutĩte na Raila kuerera Karua rĩ nĩwe pretender to the throne tondu ũracagũrĩtwo briefly tukiuma thĩinĩ wa ndeto ĩyo rĩ kuroneka tarĩ onokorwo nĩ cia nyũmba ĩngĩ rĩ kuroneka ta matha arakungirio warai tondu ona Kalonzo arauga atĩrĩ tiga no gacegũ ũranege no ũhoro wa mĩario ĩno rĩ president twĩ nake na nĩkĩo nginya nĩ tũkũmũtambũra ta president nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte tũthiĩ na mbere nake rĩu nĩ igua ngucanio iria ikĩrĩ kuo Ratuka kwanyu no gacegũ wĩna thĩna ndĩramũiguire kũrĩa gwĩtagwo Taita Taveta na ndĩraigua mĩario akĩmĩgweta ũguo na gũtuĩka mũthati nĩ ndona ningĩ akiuga rĩga nĩ misquoted no ithuĩ nĩ tũrakĩiguire na kanua akiuga ona kũrĩa mamisquotagwo rĩ ĩyo ndĩkĩrĩ misquote ũngĩgora kũrĩa mũmisquotagwo no rĩu ũguo gakorwo gacera gakunĩra ũngĩigua ta mwaki wacoka waneneha na njĩra nguhĩ reke njuge ũngĩcũthĩria mũciĩ ũcio wĩtagwo wa Azimio nĩ gũtigĩtwo nyũmba igĩrĩ o ũrĩa nyũmba icio ciahanaga kuma tene nyũmba yarĩ ya ĩtagwo Wiper na ODM ũguo rĩu ona gĩkorwo mũnene arĩ o hau aregeire hau nĩ aregire kũrekia gĩtĩ kau augire nĩ gacemani wa Azimio rĩ ndarĩ na kĩndũ arongerera ũritũ nake mũnene tondũ ũngĩrora fraternity yake yothe rĩ nĩ yakurusire baria nĩ mathire mũkĩra ũrĩa ũngĩ koguo ndarĩ na weight na mũndũ gwĩtwo nake matha ndarĩ kanja mokire nako ona kamwatũro kangu na ndũngĩgĩũka harĩ ithĩnja rĩa arũme kana rĩa athuri na ndũrĩ kinyaruku rĩu ũngĩkerwo how do you be welcome to there koguo in that case marora no makaruta results cia kuma harĩ hakenja
ati ni aremi ndokinya nego convince polling station yake tondu Raila hau ndakinyirio na kura 30 koguo uhoro ucio gaikorwo ni uhoro atiri ona tukigeragia gukimurehe hakuhi mutumia uyu ri ndena kindu gitagwo value arad thini wa Azimio koguo nduri hindu ungiomberia kuga ati Kalonzo ni egukorwo thutha wa Matha tondu wa gukorwo ati Matha niwe wari running mate iyo yari fraction ya mathabu ma hindi yo no mathabu ma future ndari handu arokera tondu resort ni cia korirwo ciho na kigeranio kimakwo na Kalonzo ni ahotire ku attain more than 20 members of parliament koguo igaikwira atiriri niwe second strongest in terms of partnership na mundu ule witagwo Raila na kugikorwo kuna mipango ya exit ya muthuri ucio gwitwo Raila from active politics ngagiciria undu umwe Raila ni mathabu egwika between now and 2027 choice ni igiri akorwo ku exit one ni ku endorse president witagwo William Ruto oige William Tosha in 2027 mathabu macio no mone na Raila ti undu muritu na ucio no yeke number 2 ni ku endorse Kalonzo otherwise hatire choice ikirita hau he has only two choices akorwo kuna sustainability ya Azimio going forward aya thank you tugeraga kuhutio hanini gacece ni ko gekego na igwa na ningera tugithiange na mbere no wega tugarurire kidogo na nigetha ni gukona meciria maita meri ugatuika amwe makoiga maundu maria tureka nimo maracenjia riera nao mwena ungi na niguo utsapota muno ni mundu witagwo Donald Trump moiga thi ni honagia na thi ndithianagia na uria mureka ni twaraga uria kwenda nikio kwa hindi ya nuhu kuri andu ida ni urikana ida koirire nginya gukiura the yothe gikati ti undu andu ni matemete miti kana makahanda miti mingi to indo koiraga uguo no ko mahandite miti mingi muno ona turago masuagira miti tondu the converse ya kwaga miti gitu gukora miti mingi no gucia ningi riu aria makoretwo magithoma science makona iri mititu mingi ni kukura muno ta Kongo ugithie Amazon forest gutoire mbura throughout ugithie kundu ndareirwo kwitagwo Loitoktok kwari mutitu munene muno indo na boko na njugu ni cioka nginya witoro kaigua ikiaria hau nja no ko miruthi twameiguaga no muthenya ugithie giraffes zebras wena ciona kuu na mutitu ni munene na kuiraga muno gucia ni unguriga kwa ruitu tukireo ina ruitu ni bosho to bosho iria nyingi ciaria guku na icio imako cio ima ruitu gitu meaning hihi mititu ni arehaga uhoro ucio wa gwika ate wa gukorwo ni kuroira muno no reality ni gutuika ati kundu kura kwe mititu ni gukona riera ritari ihio muno no riu andu makoria riu Sahara Desert ni miti yarengirwo kane thi yenyewe yekire atia yecenjirie no gucia twina responsibility ya iko tuthomete maundu tukona ni mega reke gwe statistics yemwe ndironire iramakia kuma mwaka 1990 nginya riu hau turi mitiria andu mahotete kurenga thini wa thi ni hectares milioni 129 yani ni turengete miti size ya South Africa ni tuninite muthitu uigana South Africa uri aruma 129 million hectares ni tuge ta acre milioni 400 toni juu tuthoma na hectares no tuciragia na ki na acres kuneta acre milioni 400 na ni kuratuika o mwaka ni turarenga miti to kurenga miti to no urenge miti no hande kweheria miti igana size ya bururi wa Panama every year kuno kunania in a few years ni tukunina now example tu inacio ugirika tugithie Eldoret miaka minyi mithiru twagera mutitu riu hatiri handu ya mutitu the entire route kuma na Ikuru hatiri handu ya mutitu which means maybe hena kaundu twagirirwo gwika na mucemani ni uyu ri. 'uri, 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 'uri
ito ni kundu gwa kwaria na ndona hena gatuni ga kuonania duka ke nation-ini ga kuonania turi andu make a recommendation igaikio kametha kona-ini handu ikagia buo kiria rukungu so I think kira kibata ni action uguo athira-ri tumenye atiriri o mundu othe hari aruma ni agirwo gwicirithia he kaundu angika andu na gwicana ni ngwirite ita ringi kundu gwitagwo Loitoktok ni twajiti nyamu itagwo greening Loitoktok na icio nicio indo ikwenda kwanjio practical things tondu greening Loitoktok tureciria in the next 10 years ndukuhanda miti milioni 10 all over na riu ngwicia twi kindu 70,000 twina nathari inya na cina ciothe cina seedlings 30,000 idea ni tukinyie seedlings milioni 1 so which means nigetha tuteithio na tukikinya handu ri twaje kuhe andu kuhe miti yo ya kuhanda weri mundu uhandite igana ona aria magikwira Trump na andu ake magikwira ati thini yo ihonagia ri we uhandite igana to ni wonete haria irengetwo ni homite Mheshimiwa Gakuya tukibreka uhoro giye kigomano gike ukuru gikire guku Kenya na nikia tuthire tuona undu toyo ni ria mbere na no tugio ni achievement hari president ni tondu ni akwa kihota gutuma kigomano gikine ni ugikuru yuka guku bururi-ini umwe wa andu aria makoretwo makigio muno na no agweta uhoro wigie kiara gia kuria Dandora ni kinene muno na kukunugaga muno muthuriti mwathi ona kudungitonya ku nginya insecurity ri kuria thini ni kuri andu aria mathiaga ni horo na tuhiteirio horo wigie maundu megie ria na ni horo na hagirwo kuru hagithondekwo wa mbere ni twambiririe Jerusalem tutanathie Judea twamba tugie atiriri niki kianagiria twicirie kweherania thumu na andu niki gitumaga tuhuthire andu matuike lesser citizens against the others tondu kiuria no kimwe aikoro ndo kuhota ku manage waste na no hetwo responsibility na wina resources na everything weterere gwikwo kiama kiume angels maikuruke maperform miracle tondu wathie kuria kungi ni urathoma kiria kurekika no we ndurenda ku implement gwaku koguo ri gwikwo atia watho no craftirwo na constitution itu iria twinayo muthi igitwara mawira macio ma waste management kuri nyamu citagwo the newly created county government koguo ri no wina responsibility ni county rutu ino ne ya kau tondu already county tukoretwo na ya mbere ya Kidero tugakorwo na ya Sonko na riu twina ya Sakaja na andu a Dandora matiagire gukorwo na riu no gukaya marakaya tondu tikuga ni resources ciagite no kiria kwagite ni kindu gitagwo ignorance andu magakorwo ati ni mahumbirie kindu gitagwo corruption na corruption igatuika cancer ya guturia na gutumemenda tondu kiara kiu gitiagite gukorwo converted gituike recycling plant ni undu wa kwaga uhoti tondu ti county yagire kuruta bia ona 10 cents no kurehe partner wina uhoti ucio oke arehe kiganda giake hau ambaririe guthia no wagire kukorwo akehe county bia out of kiria ara reproduce kuma kuri wirorio wa guthia waste yo na indo ni ciagire kukorwo kiuma thini wa waste yo ni nyingi na riciuikaine ni iriku including megawatts cia thitima no uguo kwaga mundu uko mundu wina goodwill tondu ucio hinya ucio wina mundu witagwo governor no governor gatuika mundu wa wikio mihuko ni andu akatero andu aria maturaga haria kiara-ini kiu ati hatura we bridge hau we bridge tura na maofisa makanju mainukagia mundu 50 kinya igana tondu ngari iroka igathimwo tirifu ya mbere ikandikirwo tirifu inya akarogota kiria ararogota giake hau iria ngigoka igathimwo tirifu imwe ikandikirwo tirifu inya kana ithano andu magakorwo ati mundu arabiru kanju milioni 300 mweri umwe mundu tathukumite ona milioni 50 mbeca cia taxpayers ikonerwo gacira igari yo gavana gatuika patent paso wa kuriaga biacara na njira ya ngungo handu hau turagita twetagwo tu excavator
tungi tutagwo cabo gatindaga hau ageka tuhuti uguo kurugia tuhuti na iguru gatiri undu kareka gagatarirwo mathaa 8 gakarehwo 40,000 o muthenya bia cia Wanjikũ ikagera kawaru uguo corruption igaturia githina kinene kihau na hakaga ngundu to governor na tuka compromised ona riu uyu ndi haria kurugira aruga no Jehova no guikio mukoro nake aruga no Jehova riu uguo no nginya tuhuthire gicemio kinene muno na tuhuthire goodwill ya president tondu uhinya ucio tangiuma na iguru gitithondekeka tondu Gatero ni muohete na munyita macengera yes na nironire aramba kuriha acio Gatero ndumetagwo wa bus ati ni kuriha mundu mwaka muriha milioni 300 na ndangeba kuga gwikwo on audit kwa menyeke kana ni mbeca ni ciama kana ni cia Google yes na ndari aratheria mbeca igakiuragira hau mirango ya thutha tugaga ati Nairobi mbeca ithiaga ku na ire nuka meuko ya andu o to ria kwina Gatero ria ngi kauti ino ya andu metagwo aria metagwo mawakiri maria mandiraga narigo ati wakiri aripota kesi ya Kanju abiraga Kanju nuthu bilioni na gutire mundu negotiataga na gavana agakorwo ni wa gutengera nigetha irihwo agothwo 20% yake we aharukie Wanjikũ muhuko uguo Wanjikũ akire no gwati tondu no muberethi wa gutuguta mbeca ugacoka ugakorwo muberethi ucio teithagia gacunje katangikinya ona kwota karumera mainukagia mbia ucio niguo gwatira we hau uguo twina thina munene muno ona guthondeka mathina macio ma ndora na ndirauga atiriri ona nie voice yakwa ngiatumirwo kanua tene nie ni gukorogoro gwati ndingirianira na andu acio tondu riria ngarianira naguo rocio no wakinya mwisho na bare yo ndikaruika ringi no indo ndananungiririo no ndingitikira guhutania nacio koguo ni menyaga uria Gatero rutaga wira na ndi undu itoi na tutura mugambo wakwa wiguru ndimaguthaga na ndigatigana nao na no ndicimaga magavana o tuko na muthenya makoro kinyarira makoro kinyarira yagire gwikwo na tuthiete igoti-ini tukahotana cira mundu wetagwo nema na NMS makaraga ku implement mundu wetagwo mejari aratura hau akahuthira kirauni kiu kia military akaraga ku implement nyamuyo no igoti ni atuire cira kinyamo kiu gikiatia githamio ono mothe wa thoti mucenjie koguo tungicoka igoti-ini andu acio no mathitwo na contempt na makoro compare gwika uguo koguo turoiga tutire na mahinda ma gweterera ni turampromise Wanjikũ andu ndora ati kiara giki mwaka wa mbere nigikamanejwo ithu tutiga no mwaka githamio tondu kingimanejwo nigigathondeka indo na indo icio no igutuka uteithio wa andu acio me hau itura riu koguo uguo niguo tungienda kugia na kindu gitagwo proper waste management na umuthi ungithie marori matire kinya kundu gwetagwo holding zone gutire mararaga barabara ya rami iguru mamwe magaika mwono barabara ndungiona ha kuhitukana ni arami ikararaga itwo acid tondu maitaga acid barabara ikanuga atamborera ndungitekia kuu ni andu maikaraga no ugire guikaraga ngurwe Mheshimiwa Timothy ndeto ni ciarito ha cia kwa Mheshimiwa Gakuya turoga twambiririe Jerusalem na no me undu ucio ni replicated kundu guothe Dondora ni wekirine muno to Nairobi niko kwina andu aingi estimation ya andu moka Nairobi muthenya ni hakui milioni 3 kana 7 na mairakara Nairobi is over 4 million angi ni gukamoka na makainuka koguo waste ni nyingi muno na tutiri twakona very simple waste management to no ngithie matura-ini no gukora we are careless ni turaita indo wherever kuria guothe tukwenda gana muno ngithie Mombatha ngigera haria Kibarani tondu mundu umwe gwitwo Simba wetagwo Simba Cement ni adicidire aguthira milioni anga authirie ngwiciria half a billion mbeca ciake magitheria hau riu ni recreation park ndiuka ni wiriga ni recreation park to kituka Kibarani kwanunga ta Dandora no riu niki ni recreation park na magithondeka mwakilungi hakui kilomita 20 kuma Mombatha nikuo takataka iri twaragwo na igatwaragwo na nja ya matura riu ndo gwikite riu urikane Dandora igithondekwo yari nja ya Nairobi no ria town irathi kinene hagari no gwireka atia andu magikiandukaga ta riu ngithie na njira ya Kanguno road ndiuka ni uguthie nginya hakuhi kundu gwitagwo Tala riu ne gwatwikire hakuhi guothe ni Nairobi yothe 10-15 years ago gutire na andu and I agree na Mheshimiwa ati hard ni hagite meciria ni kwaga ni kurega ni jeshi ni kwaga meciria ni nyamura ndida ngiuga haitagwo lazy thinking
tondu ni kwaga meciria tondu wa riri tondu ureciria uhoro waku na nda yaku kana kana andu ndaigua ngikwira metagwo idiots ni wacio ureciria tu uhoro waku ureciria uhoro wa mundu ungi ureciria uhoro wa rucio ureciria tu o muthi ungikiria no geci uri ungithondeka indo nyingi ngura marathukuma kuria kwa muheshimiwa wathondeka indo nyingi ri ugaiciga vengi rĩu atũgũre karagita ona ingi ugatwara nja watwara nja ri muthenya uria ukahubanirio ri mama ugaigwo karima ga buti thathatu na inya gutiri naki ona gutiri naki mundu rageria muno aranjiri aroya mathiko ma moi igua tha muno tondu ni athire ateirwo ni gwakeno ni mugunda-ini na kuu kuraihu muno na kaimanyi guti mundu rithiaga no athie ho ri uthio na kihiga ndari ho ni arigwo niki ni muthwa na ika 150 ona angirigwo mena ika 250 makuhobanirio karima ga buti thathatu honestly there's nothing no kwihenia ati kwa mass ni ura mass na weka uguo ri ni maitia muno but I think mucemanio uyu uraririria the not only Nairobi to the entire world ati ni cenjetie he undu tungicenjia nigetha turore kana ucenjie gukwarira no tuhote gwika atia kwa fit na njira nyinyi kwi maundu maria natural tondu no igua kwina El Nino iroka iyo ndiroka tondu ni mutete miti ka mutete miti iroka tondu thi ikinyite handu ha igwika atia ikura El Nino no gucia ni meciria makwa ndagwitikania na Trump ati thi ni cenjagia yenyewe nyenda gwitikia he undu tungika ithui to he mu Brazil Kenya nguhengerekano he mu Brazilian umwe na mutia wake kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2020 na bicio ci koragwo in the internet mundu agira wicaria no acarie the man who created a forest arorie handu na akihura mbica kiria miaka 20 na mutumia wake makihanda miti milioni 2 bicio internet na ndakwira hari jangwa itago tana gikuyu jangwa hari jangwa wichado itu no moi jangwa I'm telling you omothi uyu ni mutitu the forest is a green forest one tree at a time miti milioni 2 miaka 20 meaning he undu tungicenjia iriera ritu tungitikira gukorwo twi hamwe na tutige gukorwo na talk shows itheri aria tongo ni maroka para nyingi no tukorwo tukimenya atiriri ona ithu he undu twagirwo gwika moka kuri ithui twitikire gwika kigobaro kyo muthuriti mwathikironania muno makiria ungirura nginya miario na ki agendas ni kuonania ni takuroga nginya kuonania mabũrũri maria matongete matiganeirie mabũrũri ma Africa maria mateithiririe muno uhoro wigie kugeria kuramata ucenjia wa riera na ndionaga ta mamakagani matimaka tondu wa riri kurio tutige kwihenia mabũrũri macio manaja especially mabũrũri ma thungu matitwaya gitio number 1 no maga utweke gitio tutihea gitio that's uguo no makaturikane tuti mundu ungikihe gitio utehete gitio ono gitirio gitwo honorable no nge ukorwo honorable you're useless secondly mabũrũri macio mothe maroa Africa tondu Ngai agithondeka thi no amithondekire na very interesting way indo iria nyingi cia resources cia thi cia Africa akone gold ni 70%, akone diamond ni 70%, akone maguta gutuika maria matari ma discover na maria uigwa tukigirio kweja na guku twi maguta maigi gukira Saudi Arabia na mabũrũri mothe ma Middle East Africa kugu ara maroraga Africa ta source ya indo nigero uraigwa makirugamia mutikeje coal haha kitui na coal iyo ira kuo coal iki tete ire kuo ati mweja coal ni guthokia ki riera no France yothe rara no ni coal iroima Niger na Gabon kuri kuonania to mutieta gitio mukakuhe gitio number 2 nywe mwe source ya resources akane miti kana ni mahiga kana ni ndo inywe mwe kundu wa gwika atia wa kwenja riu mangi mu support mutonge ni mukumagiria tukona mugothi gukomba mweshima timu mundu gwetwo Gakuya tukamurika uhoro wigie mabũrũri ma Africa ona ithuĩ Kenya
no tongo uria othe twinaguo tuhanaga bado ta riu mukoroni anga ndari athie kana athire akiambia gutukolonizera kundu kungi ni tondu taru ndaiguire go complain o twatua gukua roni ithio tuguthagwo maita matano mabũrũri maria mangi marahe roni na njira tugira World Bank na IMF ni tuhe ifande nigetha tuhote kuhanda miti na guthaitira maria maturigiceirie toinywe mware mimo no riu riko turiro-ini gene toguo mwathi oiga na ndiu kana ni hinda regirwo ni twagirwo gukinya time tugeta Africa sigana ni sigana reke tumenyera tungika ona wao one thing about menye we are enemies of our own no athikiriria statement ya mwathi ya kwira gitonga gia thi no Africa de kindu itahetwo nikinya hindi ugutura winjara ruhi ugutura hoya kinya ri ungirora bururi witu wa Kenya tia kwamba guthie ya tucoke Jerusalem wiyorie haria bururi watigirwo ni Jomo bururi wacokirwo kinyitwo ni Moi akiunyarira akiwikia periphery economically ugituika bururi wa njara ruhi bururi waheaga bia andu metagwo mabũrũri maja magakombaga bururi wa Kenya mabũrũri macio muthi ungimarora Singapore ndungimakinyira kuria mari na niki gitumi ni undu wa gukorwo leadership ni koretwo ina sustainability ati gutiri mundu thuritwo agoka bururi ucio akawananga uria woka succession after succession okaga agatindika bururi na mbere na kwaka economically no ithui twambaga gwiciria uguo waigua mwathi oiga uhoro wa nie kwa mass indo citangwamba ndacinyita ciothe ngatura tene na tene cinyongerere miaka ya gutura thi which the answer is totally no riria tuga Moi rimwe arire kigo kimwe kega muno na ndikaro ni ikirite kiratu-ini kiu torogire Africans their brains look like their black hair uguo meciria mao ota njwiri cia oji zero kuguo we ni akenda nginya korwo ni harukitie kiratu-ini ki kiu uguo atwira kiroto kiria kuma nake no wakire steering-ini na ria kimenyaga kiria kiratugia bururi uthii na kuria wagire gukinya in short guthire kindu giagire gutumwo muthu tuko tukiheo terms and condition na umuthe ni ithuĩ tucoketie thiini wa slavery etagwo economic slavery o ithuĩ tugecokia na maguru turare na muthuri uretagwo Mwai Kibaki Mwai Kibaki tiganira irora muthumburire tamu igiri korwo arathire tu uninterrupted terms Kenya riu tungire Singapore angera tugirire hapa nundu ndu wa gukorwo tuirite ta njwiri icio tugatokoyania tukoiga Kenya yanze tukambire kung'oa reri tukambire guikatia tukahunja bururi nita bururi tukuraga ukiorehe kiama urehe magic nigetha bururi ukure ringi koguo thina witu nduri njana nduri na mo America na nduri na mo Britain na nduri na mo Germany ni ithuĩ tukuite thina witu na ithuĩ tuhuthagirwo ta ngombo cia bururi u tondu riria andu aria marenda kugucia ka string tuthie kahora tondu wathani wake bake wagucirio ka string ni andu acio angothi njeru no mahotherire nyeuthie no nigetha makinyirie ki iroto icio ciao tondu mamenyire Kibaki hau athonga no guo akinya bururi wa Kenya tiger economy bururi ucio wa Kenya wathi utekuhutio handu miaka 10 acio tutikamona ringi Kibaki akiria akiuga ndona funding tutiri hindi turi mikaraga thiini wa budget itu ya financial year muoka na mbeca cianyu identify project mugatwara mbeca cianyu direct to project kiria kiragiririe tukinya hau niki ungirora umuthi turacokire turakobia katiba iria twinayo niyo irarire uchumi wa Kenya iraunina today na ndirakwira ndugacarie kiria kiraturaga handu hangi tondu Kibaki thutha wa ni ukurehe 47 counties mukirehe thirikari tungi 47 tugikorwo tuna 48 akimenya ni murigo mweigirira mugongo na mutikinyite kirathi kiu na ni murenda mwana o mumuheirio akure na arie na magego 32 na mamere o hindi yo na hota guthie koguo ri mukiigirira kamurigo murigo metha iguru handu hamwambe muriuki uchumi wanyu unawiri ukinye level ya ukorwo no sustain nyamuta icio counties mugikorwo ati ni undu wa ukorwo no muraigua mutinyo tokete na ni murenda gukorwo ati
murona resources mwiko wagetha na haria ati neta citoraga Muranga na Nyeri na kuria kungi mugeciria ati ndararora holistic urucio niguo watumire tugie na ngucanio ya new constitution na tukira two tiers of government na two tiers of government ni koretwo ciethina munene hari bururi uyu today tondu ungicuthiriria resources iria ciothe mutwaraga county ungicikira mathabu kiri ungithi weke mathabu uguo ondeteke mathabu ati giki nikio tuonaga ki project itigikinya ona 2% those counties koguo indo icio ciothe ithia kwanangika no korwo cikoragwo ci metha-inĩ imwe one center ingigaya guikerwo riu muthe twatua cira tugwaka stadium ithano cigakika tugwaka mabarabara maya magakika riu gutire na tondu wa gwaka buriukiaga savings ni undu wa gukorwo ati ni uranyuo biu ni thirikari icio waga savings gutire njira ingi ungiahingũrirwo na nikio uhurwo ni alternative ni gugithie nja acarie mbia tondu bururi no urabatara gukura na ni urabatara gwikwo maundu akiumagara gukomba agikomba tugikinya kinya haria twaikinyirie ciringi yo na ndakombire ni undu wa bururi uko we na indo nungibakie ndathire na njira ya mukoroko wa gukomba tondu ai na indo ciahota kurehwo ina pool na akahota gucigaya na igathii kuria ciagiriire koguo o ithu tugitegaga na tamasi tu without reasoning mahinda Kibaki amerire angu ni mukonda bururi uyu tutinangie na kaitu ucokie ungiarama muno tuthie 18 counties icio ni manageable ani kuhota gutukinyia hau na umuthi riria tutageciria na ihenya tunine tunyamu tutu counties tunyitithanio turehe states ango ni western gukorwo na one state ango ni Nyanza yothe one state tunyihe tunyamu tu tondu uria tuingihite uguo tucaranga noguo mbeca iratinange koguo ikahurutikaga igatuika waste na ndigutinda hau tondu ndigutinda hau kirota no ni ati icio ni njira imwe cia kuria tuikagira tuikagira thingo cia kugiria tukule na bururi ukahana tokuruga maceni ono muthe William ndari na kiratu kingi gia guthie na riraorire ona ndangihota gukura kurigana ria bururi uhana na haria ciringi ya mathire kinyete no magotia mongereire to ndina option akorwo ni ekwenda guthie na mbere gwika development no akimuongerere magoti nigetha agienda kapuru kara corona savings otherwise that is what is eating us na namba igire ni horo wegi wastage itangirwo na njira ya kabiru riu magavana ongirora gutiri gavana hota gwikwo audit wa kundu gwitagwo North Eastern acio ni mamenyire maria na gaciko mbeca ithie kou audit ndangithie ku audit project yo nemwe tondu akinya ku athie audit nyamu cietagwo bandits cikoragwo na mihuko ya magavana na gathimo igatuthukia nduthuki ndangikinya kou koguo agutura auditaga maratathi ma mabuku ndari hindi aka audit project koguo mikora igakorwo ati ni ahingurirwo kuria na nduri ndi ukaigua ati kwi gavana wa rugongo ruru rwa North Eastern wina audit query cigakiumako na gutire audit ikagwo project ikagwo mabuku yes na no rugano ru rwagethie uguo ugakora ati kinya kuna turukana twakenengera indo andu no mihuko mekiraga no itire kundu ithiaga koguo thina cio twinaguo na ni thina wa leadership thank you muno makiria na no gukirora kira gitumaga tuture twijara hwe ndona tha ciakwa ngona no nginya twabe twikirie no uhoro wigi njara ruhi ona tha ici kigomano gikiri that is one of the agendas yes ni tugwika atia tondu agikorwo twoga kwaririria riri tutira tuhe mbeca njiganu inyui ni turenda mbeca then ni atuge tugwika Nairobi river maundu mayo makinyete ku okay twambe twikirie ni tugucokereria twareria horo wigie ucenjia wa riera ni ki gituriaga andu aitu tugicoka tutiri hendereti mwathi utiri kindu Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani.
Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Tharaka Nithi County Government, Meru FM, KWS, Alua Lounge na NCIC. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie Wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku turuthie. Tikonge nĩ gũkũgwa Kameme TV muthegi wa Ruriri. Dire mucemanio na ndĩra kinya tene. Dire mucemanio na Thank you. No, muno makiria no ndathie na mbere na gukivara uria murathie na mbere na gukiranĩria na ithuĩ ndereti ene camire muno ni agirire no ngĩcirie ndereti ucenjio wa rĩera no ĩkorwo ina camo ingiago na gatari twatuĩkire ngombo rĩu twendagia kĩrĩa gĩothe tuona na tũgagĩtĩkĩra tũrĩ o ngombo ona twĩna ũtonga mũnene ũguo ũraigua tũgĩtarĩrio haha nĩ atĩ ũtonga ũcio ona tũtingĩhota kũrutia wĩra no twetereire matwĩre ihinda nĩ ikinyu na nĩgetha tũgĩkũre mũthuri ti mwathi tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ funding tondũ rĩu andũ aya nao nĩ matũhinyĩrĩirie mũno nĩo mena iganda iria nyingĩ nĩo marapolutirie wĩra mũno nĩo matarĩ bata wa mĩtĩ ĩno na mabũrũri ma Africa makaigua atĩ andũ nĩ matikaga advantage ya ithuĩ no matũhinyĩrĩirie no matũkomereirie na nĩ twaragia tiria mbere igomano icio rũkorwo tigwo Kenya ciana kũrũ kũndũ kũngĩ no horo igie funding ta kĩrĩa kĩrĩga nĩ kwarĩrĩirio na njĩra nene mũno makĩria no gũkoneka tondũ no tũhinyĩrĩirio tũtigĩtwo tũrĩ o njara rũhi ũngĩtua ngombo andũ arĩa angĩ matingĩgũtua kĩndũ kĩngĩ ndiuga no igũra ndoiga ũngĩtua ngombo noguo nĩ twetwire atĩ tarĩu kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩnene mũno gĩa kwarĩria ũhoro wa ũcenjia rĩera na ithuĩ tũrathiĩ ta Africa na kũnegena nĩ igua yarwanio ĩkuaga na rwanio rĩu hau nĩho tũrĩ tũgũkua na kĩ na rwanio rũu tũtirathiĩ harĩa metha-inĩ kwarĩria marĩa matũrigicĩirie tũrathiĩ kuonania ũkombo witũ ũrĩa tũkwenda tuongererwo mbeca yet nĩ ithuĩ twĩna resources iria ciothe ingĩendeka thĩinĩ wa thĩ France ndakũhe ngerekano ĩyo ĩra 80% ya thitima ciothe cia France na France mena thitima 100% 80% yumaga gwĩ kũrĩa yumaga Africa kabũrũri kamwe na kabũrũri kau rĩ rich ya thitima rĩ nĩ 10%. Ndakwe ngerekano atiriri haha kitui haha kitui hena coal gũkũ magaraga tukauga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma bwana gakuya woya bunge aku aiganona reke nguhe muthie utarakimena ndĩrarega gũkwĩra muthie mwĩke ndũ ũtakiũĩ mume haha muthie Loitoktok muthie kũ Loitoktok kuma kĩganda kĩa Simba Cement rĩ mũtare marori marĩa mũkuona ma coal cia kuma Tanzania mutare uncountable mararehe coal yo gihanda kĩu gĩake gĩa Simba Cement kuma kũ Tanzania yet hakitui na niho hakuye gukira Tanzania kuiragirwo Shinyanga no mukue no mwenje haha why are we not turauta resource yo niki andu cio aitu mature maria thĩ urecia niki kiratu matwe gwiko restriction orimo mwesimiwa tatika atire restriction ni orimo atire tatike mwesimiwa shwari
tugukinyirwo kana ni mabũrũri macio magĩtũkinyĩre kana nĩ bunda yakĩohirwo mbarathi yakĩohirwo tũkinyĩrwo nĩ bunda na tũkĩohwo nginya nĩ mabũrũri marĩa mangĩ twana ithuĩ twahagwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ tũngĩaga gwĩka kaũndũ ta kau nĩkĩ tũtũre ngombo cia mabũrũri marĩa mangĩ. One thing ndĩrenda gũ support ciugo cio cia mwathi na ndĩmwĩre thirikari ya Uhuru itanoha mĩrigo nĩ ekire tender ya kũrũ yo ya Kitui na tender yo kĩrĩo nĩ kambuni imwe ya South Africa. Na wĩra ũrĩa yendaga kũruta ũkĩhana ta wagĩa na kĩhĩnga no kũrũ yo rĩu nĩ tũra negotiate na mũndũ ũtagwo Defik nĩgetha menderie Defik shares amecimbe kũrũ ya gũthondeka thibiti na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo we are in process no ndikiwe kana nayo nĩ rĩkinya handũ twagĩthianga ningĩ twagĩtuĩke ningĩ thabane ya tĩra but so far we are at stake na tukinyite makinya macio tondu mundu ucio warite nyamũ yo nĩ okĩte na tukanegotiate nake na Defik na tugakinya handu tugukinya level ya kuiguithaniria atĩ rĩu Defik no acarie macini cia gũcimba kũrũ. Koguo angĩcimba kũrũ nĩ yatwehereria mũrigo wa mbeca ici resources ciothe twatwara haha he neighbor no menye neighbor mbeca no kũrogota aragotoka gĩtwe njoyaga aratũrire mũthenya ũngĩ aratũrira aya matirĩ karisabu ka ndora aya ona matingĩ thikũ igĩrĩ matirĩ na ithuĩ gũkũ twĩ sawa no tũthiĩ thikũ 40 aya ona thikũ igĩrĩ matingĩthiĩ aratwĩra ningĩ ma investor ndarĩ matirĩ mona mamomokete kuo gũguo rĩ nĩ haro iria cia ha neighbor gũguo we no gũtũthekerera nĩ ũrona mũndũ ucio aracokire arathii aranyita Museveni arafu Museveni pipeline yake ya maguta irarĩ ũkire gũkũ tũtũra tũrĩa gĩthima kĩu irakurusi iragera Tanzania aracoka arakurura araruta mũgithi kũndũ gwĩtagwo Dar es Salaam araũtindĩka rĩu arorete kũrĩkĩria Rwanda. Koguo inyuĩ kĩrĩa mũrogotaga haha mũgĩthiĩ Rwanda nĩ arorete kũmwĩkĩrĩra baria no ithuĩ tũtirahingũka otherwise tũrakĩrwo tuhingũrĩte maitho no nĩ ta tũtarona na neighbor ũcio wĩ haha ndĩrĩ ũndũ ũngĩ areka nĩ potential mũtũraga nayo mwĩtuaga atĩ nĩ inyuĩ king wa East Africa arorete rĩu kũmũdislodge amweherie hau amũ-exit agucie mũtambo. In short nĩgetha ndĩkĩrire kĩanjugia atĩrĩrĩ we need to wake up na nĩ twĩ toro na nĩ twagire kwarahũka na mũrimũ ũrĩa mũno tũrĩte ta bũrũri nĩ kwĩyenda na andũ magatuĩka so corrupt cancer gatonya to everybody andũ magakorwo atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũkĩra wĩkĩre bũrũri ũyũ ũkĩendaga kwĩkĩra no nginya wambe ikombe gĩakwa kĩha no nginya tũkinya hau no nginya niĩ nyambe ndĩ nĩgetha twĩcirie atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno tũrenda gũtũra tũnyuaga iria-rĩ ĩrĩaga kĩ no mũtuĩri wa thara no mũhei wa bleni na rĩrĩa tũrĩkinya hau twende bũrũri ũyũ gũkĩra ũguo tũrenda no gũtũra na njĩra na kĩhonia. Tuhana ciana rĩrĩ mũthurĩti Alex Mwathi yule kijana mpotevu twĩna ũtonga mũnene no tũrarĩanĩra na ngũrwe ino nĩ ta kĩmwana kĩa ithe ena indo ĩnĩ wa kwĩcia no rwago korigwo ngai ũyũ nĩ kĩagĩte kwao no kĩmwana kĩu ũragĩkora broti gĩkĩhoya ũguo nĩ taguo tũhana ta bũrũri. No ndikwenda kuga ningĩ tũrĩ oru ũguo tondũ ngwĩciria harĩa meciria-inĩ mũtongoria nĩho hena thĩna to ta rĩu weciria ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca cia Kenya rĩ ũgakora nĩ tũnegena rĩmwe ũhoro wa county nĩ irarĩa mbeca nyingĩ na county heagwo bilioni magana maigana obici ĩmwe ya president ĩraheo bilioni 8 obici ĩmwe ya mũndũ ũmwe. Obici ya deputy ũngĩoya mbeca cia president deputy na prime cabinet secretary nĩ nuthu nĩ makĩria ya nuthu ya mbeca icio iria iheagwo 47 counties. Obici igana ithatũ ũgacoka ũkarora mbeca iria iratũmĩrwo na parastatals na ngombo na andũ ciothe cia kombainwo na mũndũ gwĩtwo akua tondũ nĩ MP nĩ agũkwĩra nĩ 1.2 trillion shillings o mwaka. Gũtirĩ parastatal nĩ mwĩcokagia mbeca nĩ kwananga manangaga. Koguo nĩ njĩra ya gwĩka atĩa ya kũruta mbeca. Hau ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ nĩ meciria maitũ mahotomete no ũtongoria-inĩ mũno na tondũ atongoria nĩ marepresentaga ithuĩ rĩ kuonania ona meciria maitũ rĩkĩte atĩa nĩ mahotomete ta macio ma atongoria they are some of us. Rĩu tũtangĩanjia gwĩcirithia tũhingũre mĩtwe itũ meciria maitũ ona tweka climate change
tugutura tuhoyaga mbeca na mbeca icio cioka mundu witu no kuria tukuria because iria twi nacio ri tutarake ciothira wega tungiongererwo ingi ri thi toguo tugwika no kuria ni no nguhengere kano imwana 2005 nina mahe lift tugithie kwaria family tv na helicopter igiri ni biashara na gutire biashara in a span of how long miaka 20 ora ti mekinyu 20 ena helicopter igiri ena andu na ni wega no ugicigie aikono utuonie no athondeke kianda gia uthondeka thimiti ta devki ukionie ni wathondeke kianda gia guthondeka nguo ta thika cloth mills utuonie no wathondeke kianda ta mundu gwitwo Kimani Rugendo Kevian giki mwana gutire kindu kingikuonia ni mawira ma wakiri mawira make ma wakiri na siasa na cia ni twi mishahara yao na no atuika billionaire we ni kuya muraia na riu acio ni maikarite haria mbere ni mareka atia mara gutwarithia wira wao ni gwika atia ni kuongerera tutangeja gwicirithia completely ni mwaragia ugo mundu akarakara no ndukwenda kurakara wake haku he mundu etagwo Makaozeli yogire atiriri don't talk about a good man ndukarie cia mundu mwega utuike mundu ucio mwega be that man hari uri nigetha hihi miaka iguka na kamere ugateithia tondu atirwo kirakara ri ona ugutuika tao waje wika mundu mana mareka taru ngigwise utwara iragita igiri haria ndandora nyigirerio ro igiri taru mugenyi wake kuri andu meciria tukarume atongore matangi cokanira hamwe na ndigwice ni magucokanira narua I don't think so tondu kwiyenda ku ni kunene muno kegwe ngerekano ingi nona Devki ni ajia kiganda kiu haria Emali ajire kiganda kiu tondu ni ma discovery tuli matatu urona ku mwena esmenya mwena wa Kajiado ri tuli matu tuothe ri ni limestone itawo limestone ni tumira guthoreka ki clinker ithuiri ni ku import clinker na ni njui mundu manduka ni umwe from South Africa urare guku aroka ku araigwa kurira na ariga ni aguthondeka kiganda beciria etiro ni thirikari ni andu a thirikari ino yao ayaya arora ndangihota ni ndimui arora handu hatorera opportunity na tura import clinker kuma China ona ukiongerera wina kambuni yaku thirikari ni shareholder na thirikari ni shareholder 52% tondu NSF na treasury combined mena 52% itago Portland is nose diving irorete gukua weterere kinya ithie na maguru ikue umuthi o githondeka kambuni yo itago Portland ume hoti ne re supply clinker orba neti guthondeka thimiti etige guthondeka thimiti complete supply clinker only biashara itangithira na biashara utanginina I can tell you no all these opportunities ikerorerwo guo to kurendero maretera egwe magure chipre mambiri meteithio ene ungirora nyamu itagwo ndege yaku itagwo Pride of Africa ndege yo muthi ni ndege yagaga taru ndero mire Seattle ndathire na ndege yo niyo yandakirie France no ngicoka ndungimikora no ukina ya France kuma Seattle ukina ya France kuma France giko Kenya tondu there is no enough flights for that particular Pride of Africa ati mutire na ndege ona cingi muigana koguo mugutura murutaga twira nuthu na umuthi mutigote gurira ndege no muturire na ndege cia leasing mugatura mwigombo cianyu umuthi nonire ora murathire muratarire hathara ya 22 billion kuma kwe billion kenda mukongerera maradufu makiria maita mere hathara ucoke uture no mbeca cia wanju kutukuga tuthie na mbere ku bail out niki ura bail out gitagakorwo kugurugana ndwambe wicine kikiriaga wapi nduna kikiriaga memenyeno niki ino wapi uthike irima riu ku indo iria ikiuraga wathika ku waikia ni ikorwo ni hurukaga no wakorwo ndukwamba gusort that problem ugutura ya mucita kwa Serengeti haha ni taraika matura mamenyu mamere ya ta muthuguiti wakiume toirekererie
Undu wa bata muno ni ati ucenjia wa rĩera nĩ real. Atiri ngaja hena andu a shiftete. Nairobi River nĩ tuire no iratherio. Nairobi River nĩ atige gutherio na nĩ acokire gĩko kĩrĩa yarĩ nakĩo tondũ mĩcuki nĩ akuire tondũ arĩa mokire matirenda guthondeka rũĩ marenda gũkama na hau atiri mbeca cia gũkama. Rĩu ndaiguire chairman wao aratuĩkire nĩ mũndũ gwĩtwo Waititu. Ũngĩhe politician wĩra wa kũmanage kĩndũ is finished. Especially nĩ politician, you know, typical politician. Ũngĩaga kũhe manager manage atiri ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Wĩna chance ũngĩhe manager. No manager nĩ tũrakĩona nao rĩu acio KQ na arĩa angĩ no gwĩka atĩ no gũtwananga maratwana. Koguo ndeje wa rĩera nĩ real. Na ithuothe nĩ twagĩrĩirwo ku admit ũguo. Trump magĩtwĩraga atĩ nĩ thĩ ĩregariũra rĩ. Ito hĩndĩ yarĩ ice age. Hĩndĩ ya heho gũgĩkua dinosaurs. Gũgĩkua hĩndĩ ya ya mbura, hĩndĩ ya Noah. Bible-inĩ na history tũthomete mahinda gũkoretwo na ng'aragu, kĩndũ gũkoretwo na you know maũndũ macio nĩ ũkona ta thĩ yothe ĩreka atĩ ĩrecenjia. Ndikano niĩ 2020 kũrokie kĩmũrimũ kĩng'ũka kĩrarũgamia thĩ mwaka ũmwe. Kirathiĩ nginya makanja kiuga aca gũtirarĩ na covid yarĩ kuo mũndũ witũ. Niĩ I'm a survivor wa covid. Niĩ ndakoma kana hospital thikũ 12 na ndakwĩra ruo rũrĩa ndaiguaga ma ona hũrĩtwo steroid na ngahũrwo na painkiller cio ciathecagwo nda ndingĩhoera ona kondĩthũ ndingĩhoera nĩ ruo rũru mũno thikũ 12 kũu kĩarĩ ho kĩroka kĩrathiĩ kũu nĩ ta kuonania thĩ nĩ yagarũrũka nĩ yarehe kĩũndũ na nĩ yeka atĩ nĩ yerekia but we na niĩ he ũndũ tũngĩka tondũ tũrarora tũkona atĩrĩ akorwo nĩ Mũrang'a-rĩ hĩndĩ ĩrĩa na mĩtĩ mĩingĩ-rĩ hĩndĩ tũtaratemangĩte tũmĩgũnda tũgatuĩka nĩ tũnuthu-rĩ njũĩ nĩ irakorwo na maĩ maingĩ hatirĩ ũndũ ũngĩarĩrĩria akorwo nĩ rũitũ gitu twarĩ na njũĩ inya ũgĩikũrũka na rombo gĩkererua kĩguo ngama na icio ingĩ tuothe nĩ twekire atĩ nĩ tuomire handa mũtĩ you make sure o we harĩa ũrĩ warũma handa plan uhande mĩtĩ igana mwaka ũyũ ithuĩ tũngĩana mĩaka mĩtĩ igana rĩmwe mwaka ũyũ nĩ kuonania tũgũkorwo ĩno ĩroka o mũndũ nĩ kuonania tũgũkorwo na mĩtĩ hakuhĩ milioni 500 tũtige gwĩterera president atwĩre ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka. Thank you. No na nĩguo ndĩra tunukĩrie na mũgambo ũcio nĩ tũcokerere maũndũ maitũ ma ũndũire nĩ tũtigĩrĩre atĩ catchment citũ nĩ twaicokia mĩtitũ ĩrĩa twenjire yothe nĩ tũmĩria forest tũtigĩrĩre mĩtitũ nĩ tũhanda mĩtĩ na njũĩ citũ ona ngorwo nĩ tũrarĩma kũrĩa ngurumo cia rũĩ nĩ tũkorwo atĩ nĩ tũrenda njũĩ citũ nĩ tũhande bamboo all along the different lines reserve ya rũĩ nĩ tũhande mĩtĩ ya mũthemba ũcio nĩ ũndũ wa catchment na twatuĩka arata a mother nature utiri hiri turaga mbura na mai na njoyo itikangara ni guthi na mbere tutige horo wa gukorwo twina pollution ni tumerorera tukunira pollution na angoro ni maria ni iria territory ya Indian Ocean ukora ni ko twatwire bolera ya gutetakataka andu ni matige mitugo yo ni tutikire gucokia umundu uria witagwo wa umundu tutige gutuika thu cia mother nature na finally juge tuici na cia renewable energy akorwo ni that technology ya green energy ona tukimeciragia ni twiciria cost to taru no wale biki ya renewable energy ucoke umiendie 350 ya ithie goro maita matatu kuri ndithie wengi ti economic he muhuthiri tondu ekuruta indo cio ku na ukomutua ngombo kinyari aikahota kuriha mathire macio turehe indo ikohota kinya kumatch na economic situation ina tunayo indo ile tuguthondeka icio cia renewable energy na nigetha hote commit na mahinda maria tuna muthi ase ukosi na raithi makiria nigetha muguciriria nigetha tuguciriria tonya thini wa industry thirikari ni agirwo subsidize indo ta icio kweheria magoti mothe nigetha ikorwo cina raithi gatho cia mwanya. Asante ndacokia gatho tondũ mahinda macio twagia namo no tuguthi na mbere na gukiarĩrĩria maria twagirwo gwika twike maria thirikari yagirwo kurwe gika ike no ndĩrona tũrĩ na gathĩna no nĩ tukaria gau kangĩ no menyona ona magoti twahũrwo iboko icio tũhũrwo iboko turute ciaga gũkorwo na prudent use
utiri resort nima thengio no wega muno makiria tugithie na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maya makuanĩte gũkuana he rũĩ ihũraga gatwarwo Nyamĩndi kana retwo atia maũndũ mathi makuanĩte na no nginya tũgerie kũmatigithũkania no muno makiria ũtongoria nĩ ũrabatarania muno tũgĩe na ũtongoria mwega nĩ tondũ ciathu wa ndongoria maitingĩmĩkinyĩra haya reke mwĩhoko wa Kiambu woerere nigetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ mena ndagĩtarĩ wa kwaria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya heho ũhoro wĩgiĩ marũngo ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa tũkoragwo tũrĩ namo atuia macani na ruo to wacio nginya ũrakora nginya mũndũ ũkarigwo ma na thĩna ũyũ arutire kũ reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ronsizi mena ndagĩtarĩ Kamunge makorwo magĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo no ũmarĩrie kĩũrio gĩothe gĩkorwo wĩna kĩo kĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kana ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya heho na nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo kana magĩteithĩka kana ũngĩteithĩka na njĩra hana atĩa thinaga tikunaga itiagiria tũrĩkĩonana no ngũka nĩ tũkwaria maya maingĩ nĩ tũkwaria cia Nairobi